Mũrata wa Ngai TV. Atirĩrĩri bũrũri mũrĩega mathano ma wĩra wa Jehova, mũrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, nĩ mũrathimitwo nĩ Ngai na mũrĩ na hinya wake. Thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngakena nĩ kũmenya twĩho na twĩna thayũ wa Mwathani niĩ hamwe na inyuĩ. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake, na Ngai amũhotanĩre. Nĩ wega nĩ tondũ ndakora namba njega ĩnyitĩrĩire wĩra wa Ngai na maingĩrĩte woro-inĩ itũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩkĩo mwĩtagwo atirĩrĩri bũrũri, na nĩkĩo mwĩtagwo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na mwĩho nĩgetha mũgocithie Ngai na mũtĩithie Ngai.
niĩ na niĩ ndĩ na thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, no nĩ twakire nawe Monthly Prayers na Sunday, na ciumia icio igĩrĩ nĩ ndaruta wĩra ũguo hapa na pale, no ti ũremi, nĩ ũtungata ũrĩa rĩngĩ ũthiaga. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũmũhũthĩra gũkorwo mũkĩnyitĩrĩra na mahoya na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai gũkorwo akĩmũteithia kũgweta rĩtwa rĩakwa mahoya-inĩ manyu. Ngai amũrathime. Ikundi ciothe inyitanaga, bũrũri wa Qatar, bũrũri wa Saudi Arabia, bũrũri wa Amerika, na arĩa tũhoete nao ũtukũ ũmũthĩ, nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wĩho wa gũtheria nyũmba citũ, marĩ bũrũri wa Amerika, na arĩa tũhoete nao marĩ Canada. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ nĩ mwĩtharĩte mũrĩ athare. Arĩa tũhoete nao marĩ Saudi na Qatar na Dubai, tondũ nĩ mwĩtharĩte mũrĩ athare na mwĩtĩkia ũguo, na Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa tũhoete nao tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ amũtharĩte, na ona niĩ ndĩ mũthare. Umai mwĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Ũguo noguo mũini wa rwĩmbo nake oigĩte. Nĩ ngatho nĩ tondũ andũ arĩa mandũmagĩra audio na andũ arĩa mandũmagĩra verses cia Bible. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Danieli, tondũ nĩ ngwenda tũrĩthome tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio na nĩ kĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirahĩta andũ arĩa megũkorwo marĩ mwena wakwa, ndirahĩta andũ arĩa megũkorwo marĩ mwena wa Ngai. Ngoro yaku nĩyo mbatarĩte. Waigua kiugo kĩa Ngai o harĩa ũrĩ, ũgeka ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Tũcarie mĩoyo ĩno na tũhĩte mĩoyo ĩno nĩgetha hinya wa Ngai wonekane igũrũ ritũ. Kei tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengio. Ngoro ici citũ nĩ ũcihũthagĩria mũkuĩre wa maũndũ. Nĩ thengio Ngai. Meciria maya maitũ nĩ ũmahũthagĩria mwĩcirĩrie Mwathani. Nĩ thengio Ngai. Nĩmĩ ici citũ ti kwaria itangĩaria ona ti kũrumana itangĩrumana, no ũciathagĩrĩria kwaria o kiugo gĩaku. Nĩ thengio Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna hinya wa kwagana, ĩna hinya wa kũgera ngero. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna hinya wa gwĩka maũndũ matangĩgũtĩithia, no nĩ ũmĩgarũrĩte ĩgagũtĩithia na ĩgakũgocithia. Nĩ thengio Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani ugĩte nĩ ũkũmathara. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguĩte gũthaithana gwitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguĩte gũkaya gwitũ. Nĩ tũgũtheria nyũmba citũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa ma, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩenda kũhũthĩrwo nĩwe. Ndĩ kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ti ta kĩndũ gĩaku, ndĩ kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ yagĩrĩire ũhũthĩre nayo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha.
Hũthĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iheo iria ũhete ciana citũ, ciana cia ngenge. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iheo iria ũhete anake aitũ na airĩtu aitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iheo iria ũhete athuri na atumia. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa marĩ mĩtandao-inĩ na arĩa marĩ TV-inĩ, othe nĩ aku Ngai, wĩgocithie nao. Tũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, tũhũthĩrie ũtungata ũyũ tondũ wĩ Ngai. Hũthĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mũikarĩre wao na mũtũrĩre wao, mahũthĩrie mũtungatĩre wao, mahũthĩrie mũrutĩre wao wa wĩra tondũ wĩtagwo Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku na nĩ kĩnene tawe, nawe wĩ mũnene ta kĩo. Nĩ ndagũtĩĩa, ndeiga harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra tũtongorerie kiugo-inĩ gĩkĩ. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha tũgũtungate thĩ ĩno Mwathani. Tũtigwĩtigĩra amena Kristo, tũtigwĩtigĩra arĩa moragaga mĩĩrĩ ona ngoro, tũtigwĩtigĩra arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio matingĩtũmakia na matiĩgiria tũtheremie ũnene waku. Tũtigwĩtigĩra roho wa diviners, tũtigwĩtigĩra roho wa arogi a kĩroho, tũtigwĩtigĩra arĩa matũrangaga makanitha na arĩa magayanagia kanitha waku. Tũtigwĩtigĩra Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrwambarara mũno. Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa ma, ruo-inĩ mathĩna-inĩ ndũkage gũtũnyita guoko gwitũ. Ruo-inĩ mathĩna-inĩ ndũkage kũnyita guoko tondũ wĩ Ngai. Twarana hamwe naniĩ no twarane hamwe na kĩrĩndĩ gĩkĩ. Twarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ mwaki-inĩ ũrĩa mangĩkorwo makĩgerera thĩinĩ waguo, manyite guoko mwaki-inĩ. Twarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ njũĩ-inĩ iria mekũgerera thĩinĩ wacio, no thiũ manyitĩte guoko Mwathani. Twarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ maruo-inĩ, na maruo-inĩ maya ũthiũ manyitĩte guoko Ngai tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtitungataga andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũtungataga nĩ tondũ wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrathimĩre mawĩra ma moko maitũ. Kũrĩa mahunithĩtio niĩ ndĩroiga matikũhuna, kũrĩa mohetwo matikuoheka, kũrĩa ũtonga witũ ũnyitĩirwo mĩgwate ndũngĩnyitĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa twathĩrĩirio gũthira ndaria gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa twathĩrĩirio mĩtino ya barabara, Jesũ kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai ũtũkuaga kĩndayaya. Kũrĩa twathĩrĩirio mathĩna, ũtwathĩrĩirie wĩ ũtonga. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia, ti-itherũ wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya manyitagĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church, gĩtina gĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church.
nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ thengiũ Ngai mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Tweiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe, nĩguo gũthiiwo ng'ongo na ng'ongo, nĩguo gũthiiwo matũũra na matũũra, nowe ũkũ-remain ũrĩ o Ngai. Na ithuĩ nĩ tũkumagaria ngumo yaku ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wa maũndũ marĩa tũkoretwo namo nĩ twarĩ na monthly prayers na Ngai agĩtũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩenda gũcokia ngatho nĩwe ũkaga monthly prayers, nĩwe wanoka na nĩwe ũgoka mũthenya ũcio ũratangathwo wa gũcokia ngatho, tondũ harĩa mwaka ũkinyĩte tũbatiĩ gũkorwo na magongona maitũ ma ngatho. Tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrutĩra Ngai witũ magongona ma ngatho. Rekei ndĩmwĩre, no muone maũndũ ta me mahũthũ no ti mahũthũ, na wĩra ũyũ harĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai. Mwaka ũyũ noguo Ngai witũ atũcokeirie Theophilus TV, mwaka ũyũ noguo Ngai witũ atũhete Mũrata wa Ngai TV, no nĩguo mwaka ũrĩa twacimbĩirwo irima iritũ mũno. No nĩ ngatho nĩ tondũ wa acimbi na enji a marima. Ngai amarathime na Ngai amaririkane tondũ no akuire mũtharaba-inĩ. Wega wa Ngai witũ ũrokũigana, na ũtugi wa Ngai witũ ũrokũigana, na tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhoera igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho, tondũ gatagatĩ-inĩ ga tũgĩcokia ngatho, ũracokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire mwaka ũyũ. Na rĩrĩ, andũ a Ngai mũrĩ ahithe nĩ Ngai. Ndirĩ ndahoya ihoya ngaigua rĩahũtha ta ũrĩa hoete ũtukũ wa ũmũthĩ, na ndirĩ ndakonfamĩrwo ihoya narua ta ũrĩa konfamĩirwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũguo ndona ndinehĩngĩca na Ngai ndehĩngĩcaga ũhoro-inĩ wa ũcokia wa ngatho na kũrĩanĩra Holy Communion. Na tondũ nĩ kũrĩanĩra tũrarĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, menyai nĩ nja nĩngĩ twambĩrĩria, ningĩ itu nĩ rĩehiũria, no tũthiĩte na tũrĩ o rũgendo-inĩ harĩa tũrĩthiaga tũkahũmũkĩra, tũkarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani, tũkĩambĩrĩria rũgendo tũkarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai andeithĩtie mũno na ngataũkwo nĩ marĩtwa manyu na magakorwo me mũtwe-inĩ wakwa, na ngera Ngai aya nĩo ndĩrenda ũhithe. Nĩ maiguĩte na nĩ mathĩkĩte ũhoro wa gũtheria na kũhata nyũmba ciao. Na rekei ndĩmwĩre mũrĩ a karũrũ kanini mũno, tũtirĩ aingĩ, no tũrĩ arĩa amũre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno. Tatara mwaka ũyũ maũndũ marĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai. Mwaka ũyũ nĩ nyonete andũ marathimĩtwo nĩ Ngai mũno, na andũ nĩ ndamarutire gũkiraga, na andũ nĩ makirĩte, angona nĩ niĩ ndĩ na kanua. Nĩ hotete kũhingũra nyũmba mwaka ũyũ. Rĩu nginya ira ndiagĩte kũhingũra nyũmba 4.
nĩ hotete kũhoera ngari nyingĩ mwaka ũyũ, na andũ makehokeka kũrutĩra indo ciao magongona ma Ngai. Andũ nĩ moimagarĩte, ndiagĩte andũ 9 moimagarĩte mwaka ũyũ, ndiagĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũthiĩ mabũrũri marĩa Ngai amathĩte, na makinya kuo magakora metereirwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai. Na ingĩ haha ona no marute ũira. Inyuĩ muonaga andũ o woro-inĩ, no ingĩ anyu mũtiũĩ kĩhumo kĩao. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Mwaka ũyũ kũrĩ andũ mararwarĩte mũno, ũyũ Ngai wa igũrũ akahonania tondũ nĩ Ngai. Ndĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai ekĩire kĩgongona gĩkĩ. Tondũ mwaka ũyũ nĩguo mũbango warĩ thire na thire biũ. Mwaka ũyũ noguo ndũmanĩirwo kanitha-inĩ na mũrĩ aira. Na rĩmwe ona nĩ Pastor Lucy warũrire mũno, akĩra andũ acio mũtikũmuoya, ũyũ mũtingĩmuoya, acio mamũtũmĩte thiĩ mũmere merehe. Na andũ ũmenye andũ arĩa makũgĩtagĩra hinya rũgendo-inĩ, ũmenye nĩ andũ a nyũmba yaku kĩũmbe. Mũndũ ndagũragagwo kana akaneanwo moko-inĩ nĩ Akalidei kana Gĩkũyũ, ũneanagwo nĩ andũ arĩa makũĩ. Mwaka ũyũ noguo Ngai ahonoketie ikuũ-inĩ maita 3 cia gũtũmanĩrwo. Bwana asifiwe sana. Mwaka ũyũ wĩna maũndũ maingĩ Ngai ekĩte, inyuĩ mũrona o maruo rĩngĩ na mathĩna. Mĩcoro ĩgĩcorwo ya my son, Ngai akĩguũria maũndũ maritũ mũno marĩ mahithe, aninwo na bikibiki ĩthire biũ, athire biũ. No Ngai ũyũ agĩũka na akĩhotana. Reke nguonie gĩtũmi kĩa ngatho tũtikahane arũme arĩa 10 mahonirio makĩriganĩrwo nĩ igongona rĩa ngatho. Hĩndĩ ĩngĩ gũgĩcorwo bikibiki yake yaiywo atĩ amĩgĩre haha kĩrigiti, ngĩmwĩra ndũgathiĩ na ndũkanamĩgĩre na ndũkanecirie ũhoro wayo. Ndagĩka ĩyo tũkĩhĩtũka na Reverend twarĩ nake, tũkĩona andũ arĩa maramwĩta mena andũ arĩa manjĩgie. Ngĩmwĩra nĩwona, aninani marĩ o makano-inĩ manyu. Bwana asifiwe sana. Niĩ mwena wakwa nĩnyonete Ngai. Nĩbatie nĩ gũkinyũkia makinya mangĩ ma wĩtĩkio manene mũno na motungata wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ hotanĩirwo nĩ Ngai. Ariũ na ithe witũ, onawe nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũngĩaga kwamũra mweri ũmwe wa gũcokia ngatho na tũhoere mũthenya wa gũcokia ngatho, tondũ magongona ma gũcokia ngatho nĩ mamũkagĩrwo nĩ Ngai, na nĩ igongona rĩkenagia gĩtĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩ rĩa kwambararia Ngai na kũgoca Ngai na kũrĩanĩra nĩgetha twambĩrĩrie rũgendo rũngĩ. Na rĩu nĩ mũthiĩte mũgĩtaũkagwo matĩna marĩa tũthiĩte, no mũrathiĩ mũkĩũhĩgaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuothe mũrĩ product ya Theophilus Church na Theophilus TV. Ũguo niĩ ndathikĩrĩria ngoro-inĩ yakwa, ngaigua nĩ batie nĩ kwĩra Ngai ũyũ nĩ wega. Nĩ batie nĩ kwĩra Ngai ũyũ nĩ thengio. Sande nĩ kwahunjirio kĩhunjio kĩa huko kũrĩa njatha-inĩ. Huko ĩrĩagĩra na thĩ. Nũndũ ũcio Ngai nĩ akoretwo akĩministra mũno. Tarĩkei ndĩmwĩre, roho wa huko nĩ gũtigana na ithuĩ. Na kĩgongona gĩkĩ ũrĩa tũkĩamũrĩte na ũrĩa Ngai andeithĩtie nĩ gĩtahĩkaga andũ. Ũngĩkorwo no hinga no kĩrĩ gũtahĩka. Ũngĩkorwo na rũthũũro no gĩgũtahĩka. Ũngĩkorwo na roho wa ungumania wa maheni no ũgũtahĩkwo nĩ kĩgongona gĩkĩ. Ikarai ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, ti wa mwĩrĩ. Ũrĩa andũ maragia ũhoro wa ũthingu no nĩ ũthingu wa mwĩrĩ mararia ũhoro waguo. Ũthingu wa Ngai, ũthingu wa kwĩhokeka, na mwende Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. No nyende ũcokie meciria maku ndundu. Ũriei tondũ nĩ nginyĩte haha na mwaka nĩ wathiĩ kũinama rĩ. Ũnyuĩte painkiller maita maigana. Wone hatirĩ. Na we ũkĩnyuĩte painkiller rĩ, githĩ ndũkĩhonetio nĩ hinya wa Ngai. Ta wĩrore wone ũrĩa wĩna riri wa Mwathani. Nĩ ũĩ ona Ngai gũkũhe handũ ha kũhoera na andũ mũkũnyitana nao mũhoe. Ũcio nĩ ũndũ mũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Na nĩkĩo Paulo ameraga ngũmũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Ngwatanĩro ti ya andũ 100, ngwatanĩro nĩ ya andũ 2 kana 3. Akĩarĩria kanitha wa mũrũ ithe witũ Filipo, akĩmwĩra nĩ njũĩ nĩ mũhoyaga na ngacokia ngatho nĩ tondũ wanyu. No ingĩmũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Ariũ na arĩ ithe witũ, tarekei tweherie ũhinga na tweherie rũmena na tweherie rũthũũro. Na ndũkegũthe gĩthũri, ndũrĩ ũndũ ũĩ. Mwĩgũthi gĩthũri nĩ mũkui. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩa naguo kana wa gwĩtĩĩra, nĩ wĩra wa kwambararia Ngai. Na rĩngĩ nĩ ũikaraga ũkona mũndũ arigwo wakirĩrĩria ũguo nĩkĩ, wakira ũguo nĩkĩ, ũkonekana ta ũtareciria. Nĩ tondũ wecirĩtie mbere, maũndũ macio marekwo ũmũthĩ rĩ, wecirĩtie mĩaka 5 mĩthiru na ũkamona. Ũguo ona kũheal wahirire tene. Kũhona ngoro wahonire tene. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũgwetere hanini ũhoro wa kũringithio kĩgunye. Ũhoro wa kũringithio kĩgunye nĩ atĩa? Nĩ kũiguithio ruo nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa rĩroka. Ũguo na ihinda rĩu rĩakinya ndũkũigua ruo tondũ ruo nĩ warũrĩte, nĩ warũiguĩte. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ marĩa mũrona nĩ maũndũ ndagereire thĩinĩ wa mũna ngaringithio kĩgunye nĩ tondũ wamo. Na ngamwĩra ũhoro wa andũ gũcenjia marĩtwa nĩ ndĩmwĩrĩte njatha-inĩ, ngĩma marĩtwa maya nĩ megũcenjio. Ũkaringithio kĩgunye ũhoro-inĩ ũcio mbere. Ũgĩkinya nĩ ngatho ũracokeria Ngai waku na ũkahũra rũhĩ. To gũtirĩ ũndũ Ngai akũhithĩte ndundu. Ũhoro wa gũtigithũkanio na ariũ na arĩ ithe witũ wekĩkire tene. Ũkaringithio kĩgunye nĩ tondũ wa ũndũ ũcio.
ugikinya ukaruta igongona rĩa ngatho tondu Ngai uria wendete ndakuhithite ndundu, Ngai uria nyendete ndahithite ndundu. Uguo ndukorie ukiragiriria maundu mamwe atia, ni tondu ndaringithitio kigunye mbere. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũyũ ndwĩgũmagwo naguo, nĩ wĩra wa Ngai. No nĩ kũrĩ andũ matungataga nĩgetha nda ciao ciũre, nĩ kũrĩ andũ matungataga nĩgetha ciana ciao na arĩa maciaranĩirwo nao matonge. Na nĩkĩo kuona nyina wa ariũ a Zebedi thĩinĩ wa Mathayo, nyina wa ciana cia Zebedi arathiĩ kũhoya Jesu. Mũtumia mũkũrũ mũhonoku agĩthiĩ kũhoya Jesu akĩmania na ndũrĩa wandehe haha Mwathani, nĩ tondũ anake aya akwa nĩ ega mũno, matinyuagĩra iria rũru. Aya ndũngĩrutĩrwo ira nĩ nyũkwa kana thoguo wohonokio. Mũndũ akanagĩra guoko kũrĩa akomeire, no ti kũrĩa kwĩ nja ya mũrengeti. Aya akwa nĩ ega, ona ngwendaga atĩrĩrĩ, prayer request yakwa ta makana kũrĩ andũ me raini-inĩ ya mahoya ma mũrimũ, nĩ kũrĩ andũ me raini-inĩ ya mahoya ma kuohorwo, ũyũ nake arehe mahoya ma wana. Ciana ici ciakwa nĩ njite na igaitĩrĩrio maguta, nĩ ndathime, ngwendaga ũmwe agaikara mwena-inĩ waku ũrĩo na ũcio ũngĩ mwena-inĩ waku wa ũmotho. Jesu akĩmwĩra ti ũhoro wakwa kũmenya. Haleluya. Ũrĩa ũgaikara mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Aciari manahinga andũ acio nĩ mangĩagiririe gwa Zebedi ũhoro ũiganĩre na ũkinyanĩre. Ndorire kana Zebedi arĩ na ihĩ irĩkũ iria ciatungataga hamwe na Mwathani witũ Jesu Kristo. Marĩ o ũthamaki-inĩ, ithe wa Peter etagwo atĩa? Ithe wa Simeoni etagwo atĩa? Ngai witũ nĩ atũteithie na atũririkane. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai na kũmwĩra nĩ thengio. Nĩ ihinda rĩa kwambararia moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai mũno. Na ngũtarithie mĩeri, nĩ mweri wa 10. Ihu rĩkuagwo mĩeri 9. He kĩndũ ũrona gĩciarĩkĩte. Ihu rĩrĩa ũkoretwo narĩo kuma mweri wa mbere rĩ nginya rĩu rĩ no ngarĩ kĩhunĩte. Bwana asifiwe sana. Ndũkagĩe na nganja na ũhoro wa gũcokia ngatho, kwĩra Ngai nĩ thengio. Tatara Januari, Februari, nginya rĩu haha tũrĩ. Tũgũkĩaga gũcokia ngatho nĩkĩ? Nĩ kĩrĩa tũciarĩte, kĩrĩa kĩrendagwo kĩhuneri. Ona twathecwo cindano cia maĩ rĩ nĩ gĩkĩhunĩte. To cindano andũ nĩ athece cia maĩ. Ũguo niĩ ndĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na tũgakorwo na igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na tareke ngwĩre nĩguo kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ ũtũũro-inĩ waku. Nona twarĩanĩra mũgate wa Mwathani, mũgate wa igũrũ. Haleluya. Tondũ kũrĩ ũrĩa njĩrĩtwo ndĩũharĩrĩrie, kũrĩ ũrĩa njĩrĩtwo ndĩũhoere, na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tũkanyitithania igongona rĩrĩ hamwe na inyuĩ. Mũndũ aharĩrĩrie mũgate wake, mũndũ aharĩrĩrie ndibei yake, na nĩ ngũmwĩtĩkĩria ngĩambararia mũgate na igũrũ na inyuĩ mũkambararia, ngĩambararia ndibei na igũrũ na inyuĩ mũkambararia.
tondu ni igongona ria ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya ona wĩra-inĩ ũyũ tũhoete Ngai atũhe andũ arĩa agĩrĩru. Nĩ nyonete Ngai, ndikũmũhitha, nĩ nyonete Ngai. Roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa maheni, roho wothe wa ũici, roho wothe wa wara, wĩra-inĩ Ngai nĩ atũtigithũkanĩtie naguo. Roho wothe wa kũ-oppress andũ, roho wothe wa kũhatĩrĩria andũ, Ngai witũ nĩ onekanĩte Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, onawe wĩharĩrĩrie. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩ muoyo? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũtarĩ ICU ta andũ arĩa angĩ? Na nĩtũramaruta kuo. Nĩkĩ gĩtũmĩte nduĩrĩgĩte kũmeria painkiller? Ithe ndũkĩrĩ na ũndũ wa gũkĩra Ngai nĩ thengio. Tondũ ihu rĩrĩa rĩretagĩrĩrwo rĩhune rĩtinahuna, na mũndũ ũrĩ matũ ma kũigua na mũndũ ũtaũkagwo ataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa kĩrenda gũgĩthire gĩtinathira. Ũguo twĩ na ũndũ wa kwambararia Ngai. Ũrĩa ũrabangĩirwo tiguo kũraikarire. Ũrĩa ũrathĩrĩirio tiguo kũraikarire. Kwĩ rĩngĩ, kwĩ mweri ndagereire mwaki-inĩ. Na nĩ mĩaki mĩthemba ĩtatũ. Wĩtĩkie mwaki ũyũ warĩ mũhiũ, warĩ mwaki wa makara. Ma hardwood marĩa matahoraga narua. Mwaki ũcio ũgacoka ũkongererwo maguta ma betũrũ na ndithũrũ itukanĩte. Bwana asifiwe sana. Ũgacoka ũkaigĩrĩrwo ngũ nyũmũ. Ũguo ũrarĩ mwaki mũmata. Mwaka ũyũ noguo kĩgongona gĩkĩ kĩrendete kũrorio ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Kĩrendete kũrorio mĩaki-inĩ ya kũngĩ. Ngĩrũgama ngiuga ca, ngĩnyarara ũtonga wa thĩ na indo cia thĩ. Nĩ mwaki-inĩ. Na nĩkĩo kuona andũ nĩ mekuma thĩinĩ wakĩo, tondũ nĩ warega. Ndingĩhoithia andũ mĩhianano na ndikamahoithia. Ndikanyararithia kĩgongona kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, nĩ tondũ wa igweta na ngumo nene. Ndikamũkĩra mahaki ma andũ nĩgetha atĩ manyitĩrĩre wĩra ũyũ. Ke mwene guo aremwo nĩ kũnyitĩrĩra ũikare. Bwana asifiwe sana. Nĩgũgũtarĩra ndĩragũtarĩra maũndũ marĩa mangĩtũma wone onawe nĩ ũbatiĩ nĩ kuoya thikũ cia mahoya. Wĩre Ngai nĩ thengio. Wĩhinge kũrĩa na kũnyua, wĩre Ngai nĩ thengio. Ndingĩneana ũrigithathi. Bwana asifiwe sana. Tukiugĩrĩria mĩaki ya kũngĩ, tukĩmiugĩrĩria hamwe nawe. Andũ makarigwo ĩkayo naguo mwaki wa kũngĩ ũtahoraga. Nĩ nyonete Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa arĩa mekũigua maigue na arĩa megũtaũkwo mataũkwo. Ndũngĩringĩrĩria andũ matigote mĩaki ĩrĩa marenda guota. Otai. Bwana asifiwe sana. Tukiugĩrĩria mĩaki ya kũngĩ, tukĩmiugĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwaki-inĩ na ndarĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, no Ngai akĩhotana. Ndingĩrekia rĩtwa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngeregana na roho wa ũiru kĩgongona-inĩ, ngeregana na roho wa ũhinga, roho wa igenyo ngeregana naguo, na roho wa kũhĩngĩca andũ meciria ngeregana naguo. Nikagata tũtikũhoithia andũ mĩhianano. Nikĩo ndakwĩra mĩaki yarĩ mĩtukanu. Ũguo tondũ ihu rĩu nĩ rĩagĩciarwo rĩ, tũkĩrĩ mweri wa kenda, andũ na arĩa ithe witũ, tũtigĩcokie ngatho tuge kana nĩ gaciare, na rĩkorwo wakuo ũndũ ũcio na njĩra ya ũritũ, na rĩkorwo roho wa Ngai agũtaũrĩra ũndũ ũyũ no wone. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Mwaka ũyũ nĩ ndũmĩtwo kaunti nyingĩ, na ndigĩtinda ngĩmwĩra, no nĩ harĩ andũ erĩ tu Ngai aheire, erĩ tu, ndikũmũhitha ti andũ makĩria merĩ. Ngũthagũthaga mũrango kwao, ngamera ndĩrenda ũndũ mũna na mũna na mũna, na ndigiri ĩno yaku njohorera, na maticokagia. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũkarutĩka na ũkahũtha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩa ithe witũ tũrĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tũrĩ na ũndũ wa kũgoca Ngai. Tũrĩ na ũndũ wa kwambararĩria Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mĩaki ĩno yarĩ mĩritũ, tondũ ũguo gwakwa kũimirwo gũgĩthio mahoya, gũtirĩ gwacokwo, no nĩ kũracokirwo, tĩ ndathiĩ mahoya. No mahoya mathio na iratũ ciothe na nguo ciothe, ũkera Ngai nĩ thengio, mahoya maya nĩ megũgĩikara ngũ. No nĩ ndaringithĩtio kĩgunye nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo maithori marĩ mathiru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũru kũhenania na mahoya ariũ na ithe witũ. Atumia tigagai kũhenania na mahoya. Athuri tigagai kũhenania na mahoya, atĩ ndathiĩ mahoya. Tigagai kũhenania na mahoya. Ningĩ korwo ndirakũhoera, ingĩkwĩra ndirakũhoera. Ingĩkwĩra ndirakũhoera, ndirakũhoera. Na ingĩkwĩra ndirakũhoera, nĩ ndirakũhoera. Na ũndũ ũcio ndarutirie tene hamwe na andũ arĩa twarutaga wĩra nao. Nĩ ndameraga ndũkanere mũndũ nĩ ũramũhoera ũtaramũhoera. Ndũkanere mũndũ nĩ ũramũhoera ũmũkenie. Kũhenania na mahoya nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahoya magĩthio mĩeri ĩtanyihĩire 5. Nĩ mwaki wa makara. Bwana asifiwe sana. Na iroto nyingĩ cia Ngai na cia kũrĩa mũndũ akahũna. Ũguo ndĩna ũndũ niĩ wakwa wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ wonete maũndũ maya mothe makĩhappen igũrũ rĩakwa, na wonete maũndũ maya makĩhappen nĩgetha ũhote we gũtungata na ũmĩrĩrie na ũkirĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩrie na ũkirĩrĩrie. Nderirwo nĩ ndungata cia Margaret Gatua nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Nderirwo nĩ andũ me haha atĩrĩrĩ, rĩu ũkĩrĩra ithuĩ tũngĩrora nakũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩhũthĩra kiugo kĩa Mũikamba Osavinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo tũraharĩrĩria igongona rĩa ngatho. Na Ngai akũhe ũtaũku na akũhe ũũgĩ. Na Ngai akũhe wendo, tondũ wendo nĩ ũkiragĩrĩria. Bwana asifiwe sana.
nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ rĩkoretwo rĩrĩ kĩguni ũhoro-inĩ wa ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo. Nĩ rĩkoretwo rĩrĩ ũteithio ngoro-inĩ ĩno yakwa na meciria-inĩ makwa, na nĩ rĩkoretwo rĩgĩkĩra ngoro yakwa hinya, na nĩ rĩratũmire menye ũndũ. Tareke ngwĩre ona niĩ thomagĩra o haha tũgĩthomithio nĩ Roho Mũtheru, atĩ Danieli ndahoire agona aragũri makue ũrĩa tũhoyaga, oigire marekwo matũũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ aroiga thũ ciake igĩtũũre, thũ cia kiugo kĩa Ngai igĩtũũre muoyo rĩ, cirorwo kana hihi ciakĩhonoka rĩ, ithuĩ tũrĩa nĩ tũgũkinya level-inĩ ĩno ya ũtungata, nĩ tũgũkinya level-inĩ ĩno ya ndungata ici cia Ngai cia tene. Tareke ndĩmwĩra nĩ tũkinyĩte na nĩ tũgũkinya. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, na ndũrĩ wĩra rĩ, ũcabaibaga atĩa? Tanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ biacara ti njega rĩ, ũcabaibaga atĩa? Tanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ andũ othe nĩ mara complain nĩ kũũru nĩ kũũru nĩ kũũru rĩ, ũcabaibaga atĩa? Githĩ ti Ngai ũprovidaga? Ndũgĩtĩkie kwĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũkũmathia kiugo gĩkĩ, tũtikũmathia andũ moke mwena witũ, tũramathia kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Kaba gũthiĩ kĩrabu gwetha andũ arĩa manyuĩte kana na kũu nja gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte, inyuĩ mũrathiĩ gwetha kĩrĩa gĩcokanĩrĩirio, mũgũaga tuothe. Bwana asifiwe sana. Mathiai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Nĩ Isaia 55 mũraini wa 6. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Mathiai kiugo kĩa Ngai. Mathiai ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Ũhoro ũyũ wa Danieli nĩ ũneneheire andũ mũno, na nĩ njũĩ nawe noguo kũneneheire. Na ũhoro ũyũ ũgakorwo nĩ ũraũtaũkwo na njĩra nditũ mũno, tondũ ti rĩa mbere gũkorwo tũrĩ ũrutani-inĩ mũritũ. Tene mwanjĩraga atĩ ithuĩ na tũtiranyita ũrĩa ũroiga, ona tũtirataũkwo. Mũndũ nĩ arabatara gũikara thĩ agũthikĩrĩrie wega. No rĩu rĩ, mũtaũkagwo ona nĩ inyuĩ mũheaga revelation. Ũguo kĩrathi nĩ kĩahũthire, ũrutani nĩ wahũthire, gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio nĩ mwagĩtaũkirwo. Ũguo ũndũ ũcio onaguo no ũngenetie mũno. Tene ndakona stress, ũkĩũria andũ hau ũkwendaga kuuga atĩa, ndinanyita ndinataũkwo. Nĩ tũthomire ibuku no ndinaigua nĩkĩ kũrĩ. No rĩu inyuĩ Ngai amũtuĩte arutani, Ngai amũtuĩte atĩrĩrĩ bũrũri. Githĩ ndiamwĩrire no mũrĩnyitana na mũrĩndaũkwo? No mũtikũndaũkwo biũ, nĩ mũgeretie tondũ rĩu mwĩkĩte 25% out of 120.
Ngai nĩ ahithaga andũ ake. Ndũgecirie atĩ nĩ wakuhĩrĩria Bishop Tracy atĩ nĩ wamũtaũkwo. Akenaga rũcinĩ hwainĩ akarakara, na no etue nĩ mũrakaru no nĩguo akenete mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kiugo Ngai witũ kũgerera roho-inĩ wake mũtheru nĩ atũhũthĩirie. Na nĩ njũĩ mwana ũria ciũria icio. Nĩ kĩritũ, ndiranyita ũrĩa mũthuri ũyũ aroiga, anegenire, aririe. Nĩ ta kiugo kĩa Ngai araria, nĩ ta kũrutana ararutana. No tũtirataũkwo. Nĩ kĩaritũha mũno. Nĩ njũĩ mwana ũiga nĩ kĩaritũha mũno. Niĩ ti niĩ ngũhũthĩirie rĩu, nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na kiugo mwana ũiga nĩ kĩritũ rĩ, nĩ gĩkũhũthĩire. Na angĩkorwo wanoigua ũguo uge ameni. Angĩkorwo wanoigua nĩ kĩaritũha, uge ameni. No rĩu rĩ, ona tũgĩthoma raini ya mbere ya kerĩ ũkoragwo ũgĩtaũkwo. Rĩu ona ndugaga nĩ kĩritũ, ugaga nĩ deep revelation. Ĩyo nĩ revelation ya igũrũ mũno. Tondũ nĩ wataũkirwo. Ndũgĩtĩkie harĩ ũndũ Ngai arutĩte mwĩrĩ-inĩ waku, meciria-inĩ maku, muonere-inĩ waku wa maũndũ. Ndũgĩtĩkie ũguo no menye ũguo. Ona gũkinya level ya wĩ natharĩ ũgakorwo ũrathoma gĩthomo kĩa university na wĩ natharĩ rĩ, we na ũgataũkwo rĩ, we ũkĩrĩ genius. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩ njũĩ aingĩ anyu haha tiga nĩ matangĩtĩkĩra kumbũra thaa ici, no ithuĩ tũtihenanagia twaragia ũrĩa kũrĩ. Ithuĩ tũtikoragwo na roho wa ũhinga. Bwana asifiwe sana. Mwana oiga nĩ kĩritũ. No rĩu rĩ, kakĩahũthire na mũtinjĩre andũ a Ngai, mũtikĩnjĩre atĩrĩrĩ, Bishop, rĩu nĩ tũnyitaga ũrĩa ũroiga. Nĩ tũtaũkagwo nĩ ũrĩa ũroiga. Harĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, na ndimuonaga ũhoro-inĩ rĩu, ti ũgeraga kũraihu, ũkagera kũraihu, ndũthiĩ direct. Ũkagera kũraihu, ũgacora, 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 ũgacora. Bwana asifiwe sana. Kĩmwĩra, rũgendo rwa matu-inĩ ti rũhũthũ. Na tondũ nĩ kwenda nyendaga gũkinyia andũ, nĩkĩongeraga kũraihu. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, iria-inĩ rĩrĩa Musa agereire Isiraeli rĩ, nĩ meri gũtarĩ, kana feri cia gũkĩria andũ, kana tũtarũ twa gũkĩria andũ. No Ngai agerire njĩra ndaihu ya maĩ. Gũtingĩagire tũtarũ tũigana ũna, no gũtionekire ona kamwe. Marikabu rĩ, iria rĩtiangĩaga marikabu. Onokorwo hihi gũtiakĩrĩ gwakĩrĩ na tũbaiki tũrĩa tũthiaga maĩ-inĩ, ciarĩ kũ? Ngwĩciria ciarĩ na ategi a thamaki. No Ngai akĩmageria njĩra ndaihu, nginya magakinya handũ magatururĩrwo nĩ njĩra makona maya nĩ maĩ, na ici nĩ thũ. Haleluya. Na tũtarũ twĩ mwena ũrĩa ũngĩ, kana twĩ mwena ũyũ wa kĩanda kana wa rũgongo. No Ngai akĩreka tu rũgendo tu ritũhe tu, ogetha egocithie, ogetha Ngai eyonanie. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ kĩanditũhagĩra nginya ngoima gũi. Nĩguo Wangũi aroiga, ndũkamake my sister. Rĩu nĩ mũnyitĩte ũhoro, twarĩ arutwo tũgĩtuĩka atũmwo. Amen. Wangũi arĩ Takĩ, tũkĩamũritũhagĩra koima. Rĩu oima wĩ bũrũri wa Takĩ wathiaga kũ?
Ngeithĩria kahĩĩ kau karata gakwa mũno. Ngeithĩria Bishop Junior. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatarũ karĩa kahũthĩrirwo nĩ Mwathani ga kũringia andũ iria-inĩ ti gatarũ ga kawaida. Ngai witũ ndakoragwo na ũkawaida. Nĩ rũthanju rwakuire andũ. Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa. Rũkĩgũtha maĩ ũguo gũkĩgĩa njĩra. Tũtarũ tuothe twa gũthondekwo na mũndũ tũkĩeherio. Na moko ma mũndũ tũkĩeherio. Tũboti tuothe twa gũthondekwo na meciria ma mũndũ tũkĩeherio. O mũndũ wothe nĩ ũrathenga nĩgetha tũhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Ũreciria kũngĩarĩ na wĩra atĩa mangĩakiugire kahũa nĩ keru gũkĩria bũrũri mũgima? Mangĩakĩgocire moige ithuĩ ene gatarũ nithuĩ tũrateithirie Ngai wa Isiraeli gũkĩria andũ ake. Ndakwĩra maraguthũrĩtwo nĩ thũ. Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa. Ugai ameni. Tũtarũ tũthondeketwo na moko ma andũ tũkĩigwo kando. Bwana asifiwe sana. Tũkĩigwo kando. Tũboti twa gũtega thamaki tũkĩigwo kando. Rũthanju rũtarĩ na ũndũ rwarĩ naruo. Ngai akĩingĩra thĩinĩ waruo rũkĩhũthĩria Isiraeli rũgendo. Tũtarũ tuothe twaigirwo mwena ũyũ na mwena ũyũ. Isiraeli rĩgĩkĩra. Ũguo niĩ ndirabatara ũũgĩ wa mũndũ. Ndirabatara hinya wa mũndũ. Ndirabatara hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo. Ngai nĩ atũteithie arata a Ngai. Na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega mũno thĩinĩ witũ. Ngai arathime arĩa maroimagara magĩthiĩ mawĩra. Ngai akũrathimĩre wĩra wa moko maku. Ngai akũrathimĩre rũgendo rwaku. We ũrainũka ũkiumĩra wĩra. Ngai akũrathime. We wĩ wĩra-inĩ o hau ũrarutĩra wĩra. Ngai akũririkanĩre ho na ũrotere ho na warĩrio oho nĩ Ngai. We wĩ mũciĩ. Ngai akũrathimĩre oro hau ũrĩ. Na Ngai akũririkanĩre oro hau ũrĩ. Ona niĩ ndĩ haha kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru. Ngai andathimĩre o haha. Hinya wa Ngai wonekanĩre o haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Rekei tũthome kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2. Na ndĩrenda rĩrĩ tũcokere raini ya 18. Ko nĩ tũikũrũkĩte hanini rĩ. Tũcokere tu raini ya 18. Mũgambo ũyũ ũigue na njĩra ĩngĩ. Na ũtaũkwo na njĩra ĩngĩ. Ngai amũrathime. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ. Ũguo kwĩ Ngai nyingĩ ithaithagwo. Kwĩ Ngai cia bamĩrĩ. Na nĩndamũkanĩrie kuga atĩ nĩ mwanyua roho wakwa. Nĩndamũkanĩtie. Tĩrĩrĩmwe ithuĩ tũnyite roho wa baba witũ. Ithuĩ tũnyite roho wa reverendi witũ wa pastor witũ. Roho mũtheru wa Ngai okire igũrũ rĩa o mũtũmwo o mũrutwo mũtwe igũrũ. Ũguo mũndũ aheirwo roho wake. Kĩrĩa kwĩragwo
nĩ atĩ arĩ Roho Mũtheru. Petro nderirwo anyue roho wa Filipo. Filipo nderirwo anyue roho wa Arimathea. Arimathea ndanyuire roho wa Joseph, wa James kana Jacob. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyua roho waku, bata nĩ ũkorwo ũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũke igũrũ rĩaku. Na Roho Mũtheru wa Ngai oka igũrũ rĩatũmwo kũrĩ ũrĩa magaĩirwo wĩra. Tara mũndũ Petro na Johana na James, o marĩ atatũ merekeirio ũhoro-inĩ wa deliverance, na nĩkĩo marathiĩ gwĩkĩra cionje deliverance mũrango-inĩ wa kanitha. Kĩonje gĩatũrĩte hau, na kanitha warĩ mwake no karĩka. Kanitha nĩ wagocagwo no kainũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kwarĩ kwaya A na kwaya B kanitha-inĩ ũcio. Kĩonje kĩu gĩikaraga hau mũrango-inĩ, na nĩ kwarĩ na andũ mateithagia cionje kũu. Semeni amen. Kwarĩ na group ya welfare. Teithio nĩ tuthiaga kuona arĩa matarĩ na hinya kanitha witũ. Nĩ tuthiaga kuona cionje na ithua na itumumu. Na kũu no kwarĩ na team ya evangelism. Mathiaga kũhunjia makĩingataga ndaimono makĩhoyagĩra arĩa arwaru. No kĩonje kĩarĩ hau hao. Nĩ Ngai ũrutaga wĩra, ti ithuĩ. Nĩ Ngai witũ ũrutaga wĩra, ti ithuĩ. Ngai ũrĩa wahoyagwo thunagogi-inĩ ĩyo-rĩ, nĩ Ngai ũmwe no ũrĩa Petro na Johana ithaa rĩakinya rĩa kũhoya rĩakinya mathire kũhoya makĩohora kĩonje kĩu. Nĩ Ngai ũmwe. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndikane wataũkwo hau. Hinya wa deliverance ndũheagwo andũ othe. Kĩheo kĩa deliverance gĩtiheagwo andũ othe, na ti gĩa kwĩgũmĩrwo. Hinya wa kũingata ndaimono ndwĩhokagĩrwo andũ othe. Igongona rĩrĩa Ngai ehokagĩra andũ nĩ igongona itheru. Haya, akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha. Rekei tũthaithe Ngai wa igũrũ nĩgetha Ngai atũiguĩrĩre tha, na tũhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, tũtaũkwo nginya nĩ ũruti wa magongona, tũtaũkwo nginya nĩ ũhoro wa wamũri wa Ngai, na Ngai atũguũrĩrie ũhoro ũrĩa mũhithe, nĩgetha wĩra wa Ngai ndũkahotome. Tondũ Danieli oigire akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Ũguo gũthaitha Ngai wa igũrũ kwĩ maũndũ matekũra. Andũ nĩ mekũhonoka na andũ nĩ mekuohorwo. Na ũũgĩ wa Ngai nĩ ũkuonekana ariũ na arĩa ithe witũ. Ũhoti wa Ngai nĩ ũkuonekana thutha wa gũthaitha Ngai ũrĩa we, thutha wa gũthaitha Ngai wa igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nake Ngai etĩkĩra kũguũrĩria andũ ũhoro ũrĩa mũhithe. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩ Danieli arathaithanĩrĩra nginya andũ marĩire nyama cia kwa mũthamaki na atũrĩtio nĩ maboga, nĩ gũkirĩrĩria kũhana atĩa gũkũ. Andũ manyuire ndibei ya mũthamaki na atũrĩtio nĩ maĩ.
Andu marire nyama cia hihio cia kwa muthamaki, andu ahunu, andu aturiku. Tondu andu guturika maturikaga mahuna. Ndikio tumaone makienda kwiyeheria na magimara. No uyu Danieli aturitio ni maboga na manyeni. Aturitio ni vegetable. No akirwirira nginya na andu acia turiku. Akirwirira nginya na andu acia honu, akiuga nao matikura. Tondu marathaitha Ngai wa iguru. Uria wendaga andu othe mahonoke. Uria wendaga andu othe merire mawihia na mawaganu mao. Ucio niwe Ngai uria turatungata. Na tutikumutukania. Ndukanendere thu yaku uru. Tondu nayo no gwire mutharabaini. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie tutungate Ngai uria we. Ngai utataukikaga ni mundu wina mwiri na thakame. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai amurathime. Ati akimera mathaithe Ngai wa iguru niguo maiguire tha. Amaguuririe uhoro ucio muhithe ndaito ne matate atangure ya nyama. Uhoro ucio muhithe nigetha a Danieli matikore me hamwe na andu aria angi othe ogi a Babuloni. Na gwikinya atiri ati uhoro ucio muhithe ukiguuririo Danieli na kioneki thaa cia utuku ekeheri-ini na andu aria mahoithanagia nao. Akimera mathaithe Ngai wa iguru niguo maiguire tha. No thaa cia utuku ri kiugo kia Ngai kiroiga atiriri uhoro ucio muhithe ukiguuririo Danieli. Uhoro ucio muhithe ugikirwo thiini wa Danieli. Ni tondu wa guthaitha Ngai uria we. Tuguthaitha Ngai uria we. Tukwambararia Ngai uria we. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Nijui ndaiguithika ni kuri message ciratomanirwo ri cio horo ria ndaria. Warikia gutuma ufuracire ngwire Jehova arokurathima na akumenyagirire. Bwana asifiwe sana tondu rio na kirathimo kia Ngai. Ukiguuririo Danieli na kioneki uhoro ucio na ni thaa cigana? Thaa cia utuku. O thaa icio cia utuku Danieli aguuririo akiarahuka agikumia Ngai wa iguru, akiambararia Ngai wa iguru, akimwira Ngai ni thengio. Ni kurabatarania gukoragwo wikeheri-ini ukiambararia Ngai wa iguru. Na nikio turagia na muthenya wa gukumia Ngai wa iguru, wa gucokeria Ngai ngatho. Ngai witu ni mwihokeku. Na gwikinya atiri ati uhoro ucio muhithe ukiguuririo Danieli na kioneki thaa cia utuku, nake Danieli agikumia Ngai wa iguru. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Thiini wa raini ya 20 tondona ni ya highlight akiuga atiri ritwa ria Ngai rirotura rikumagio tene na tene tondu ugi no hoti ni ciake. Ritwa ria Ngai rirotura rikumagio tene na tene tondu ugi no hoti ni ciake. Ngai ni twamenya ugi no hoti ni waku. Utauku wa maundu ni waku. Uhoti ni waku. Tutiri undu tungihota gwika utatuhotithitie ithiwi tondu uhoti ni waku. Ndiri undu ingihota gwika utahotithitie tondu uhoti ni waku. Ari arwaru no me kuhona utuhotithitie. Ari ohe no me kuohorwo tondu uhoti ni waku. Wakuohorana. Aria mathiririo gukua ni megutura muoyo tondu uhotiti wako ni wa Ngai. Uhoti
wa kuheo security ni wa Ngai, uhoti wa kuhithwo ni wa Ngai, uhoti wa utorania ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gutigana kiugo giki, uhoti ti waku ni wa Ngai, uhoti ti wakwa ni wa Ngai, uhoti wa kuohorana ni wa Ngai, uhoti wa kuhonania ni wa Ngai, uhoti wa kuguria maundu maria mahithe ti wakwa ni wa Ngai. Tariu ndigaga andu makirwa makiuria no uramwirire aramenyeire ku. Ni uhoti wa Ngai ti wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoti wa Ngai niguo ungoraga ndigite-ini giki ukanguuriria, inuka uthii ukone maundu maria marekwo hitho-ini, thii kuna uthii ukone maundu maria marekwo hitho-ini, tondu ni uhoti wa Ngai. Na wathi wona ugakiririria ukera Ngai ni thengio, tondu ni uhoti wakwa, ni uhoti waku, sorry, ni uhoti wa Ngai. Uhoti wa Ngai ni ugutukinyukithia ikinya riu ringi thino igwe na nyite. Uhoti wa Ngai ni ugutukinyukithia utungata-ini, ni ugutukinyukithia nginya maundu-ini maria me maitu. Uhoti wa Ngai ugutuma tugie na indo nyingi. Uhoti wa Ngai ugutuma tuhoere andu na makahona. Uhoti wa Ngai ugutuma twike maundu ma guteithia Ngai. Uguo ni uhoti wa Ngai, uguo ni hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ati ugi no hoti ni ciake. Ni twatauko, ni ndatauko, ni ndanyita uhoti wa gwika maundu nie ndiri, uhoti wa gwika maundu we nduri, uhoti ni Ngai ukoragwo naguo. Ngai amen. Ngai amurathime na mwike wega, tondu turorete kuingira mucemanio-ini wa staff tuhoe. We Ngai, na ndamenya uhoti ni waku. Kiugo giaku kianjira ugi no uhoti ni ciaku. Hotithia guguteithia na gukugocithia. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu o haria mundu ari, aria mari mawira-ini, aria mari micii-ini, aria mari kundu gutiganite, o hau uri urathimirwo ho ni Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndacokia ngatho ni tondu wa andu aria othe marutaga indo ciao, marutite indo ciao, ona aria mekuruta ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai uhoti waku reke umakinyirire, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu tuhona twacokia ngatho na tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime ariu na aria ithe witu, no menye ni uhoti wa Ngai ukuhotithitie gukorwo wi hau uri, na turirikane uhoro wa gucokeria Ngai witu ngatho ni uhoro muritu muno. Uingiriei thiini wanyu nigetha Ngai akuhe ugi na umenyo uria ubatie ni kwihokeka na gucokeria Ngai ngatho. Bye bye, God bless you. Umuthi Ngai atuteithie na atuhore na atuhotithie tucokererie ibuku-ini ritu ria Ezekieli. Bye bye, God bless you.
mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho